kwina ngi matuthuranire honeymoon mbara ya gikombe tondu ti mwanake ni ara muiritu mitugo muiritu ndarenda muiritu ndarenda orocio sex ni mitugo miuru na ni kanitha imwe itikaragia ciana icio thi guciira maruire irari mwikwa-ini aca we kaya hikaga gwika atia guikarania atia ti undu ta mitugo muiritu era miaka igana. She was like 29. 29? Na ndoe fata. Na ndoe kiria. She was a virgin. No wega ari virgin ni aigite nginya. No iba mwanake athira mwita ndukirute nguo ate kuruta nguo. Ai. Umire hero kana ku. Na nikio njiraga andu atiriri na manjitage kaingi. Wona bridal shower. Thirire heo. Tuthia tukariria muiritu. Mukamwira atia. Imkwihariria gutuika mutumia.